Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Hena kaũndũ njũkĩte nganote. Andũ arĩa mara support Must Go thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ macenjetie tactic ciao. As we speak, kwĩna programs ma introducete gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Kwĩna maroka igua inua mama, anga mena ndĩ, anga gũsupportio, anga kũheana kũheana mũtu. Kwĩna kũndũ ndona nginya mĩkondoro ĩkĩheanwo, kwĩna kũndũ ũkũigua nginya kũreheanwo mĩrĩngĩti, kwĩna kũndũ anga nĩ ciambĩtie thĩinĩ wa program icio. Let me tell you guys, aciari mwareherwo mbia, tondũ andũ arĩa targeted mũno thĩinĩ wa programs ici nĩ aciari, na target yao nĩ ĩno: kũgarũra aciari mecirie Must Go ũrĩa araruta wĩra. Atĩ mũndũ areherwo, kwĩko nĩ mũrĩngĩti hau, wareherwo mũkondo hau, ũreciria Must Go ũrĩa arutĩte wĩra, meciria maku rĩu makambia kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩna Must Go. Aciari, you are being targeted, tondũ inyuĩ nĩ mangĩhota kũmũ-convince na ihenya. Ithuĩ ta Gen Z kana millennials, andũ matingĩhota gũtũ-convince, because we know what we want mwaka wa 2027. Program ciothe ciũkĩte nĩ cia kũmũcenjia meciria, ĩgĩthiĩ rĩu mwambie kũina rwĩmbo rwa Must Go anaweza, mũndũ no Must Go, mũndũ no Must Go. That's their main aim. Aciari, mũtigatũ bring down. Aciari, mũtikaingĩre thĩinĩ wa mĩtego ĩno. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, mwetwo handũ kwĩna program, kwĩko mwetĩrwo mũtu, wegĩra mũtu thiĩ ũrĩe. Mwetĩrwo mĩkondoro, thiĩ muoe mĩkondoro ĩyo, mwetĩrwo mĩrĩngĩti, thiĩi. No mwaka wa 2027, tafadhali aciari aitũ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ target. Ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twamwĩte, ithuĩ millennials, Gen Z nĩ twamwĩte, inyuĩ nĩ inyuĩ target. Please, mũtikanaingĩre mũtego-inĩ ũyũ na mũtikanatũgũithie mwaka wa 2027, because ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, we need change in this country. Na hena ũndũ ndĩrenda kwĩra andũ aya marakĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nĩ atongoria aya tũrona makĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region, atĩ nĩ empowerment. Ĩĩ nĩ kũ empower andũ, kũmahe kĩkĩ. Number one, ĩno empowerment mũrarehe nĩ njega. Maũndũ marĩa mũrekĩra andũ nĩ mega. No mũndũ ũrĩa mũroka gũtwenderia hapana. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Zile vitu mnafanya ziko sawa, hizo empowerment ziko sawa, no mũndũ ũrĩa mũroka gũtwenderia nĩye thĩna. That's the main problem. Mathĩna moya Kenya ĩno ĩfacĩte is just because of one person. Mathĩna moya mothe twĩnamo, millennials, Gen Z kwaga mawĩra, mostly mũndũ ũrĩa harĩ igũrũ. Corruption ĩno yothe ĩkuo. Unaona? So ile mambo mnafanya mimi sitasema ni baya. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũroka gũtwenderia andũ a Mount Kenya matiramwenda. No ndakĩmwĩra atĩa, marathi kũrĩa aciarĩtwo, tondũ nĩ mekũhota kũma-convince na mũtu. No kerwo mũndũ mũna na mũna, Mũtemi nĩ augire tũmũrehere mũtu ũyũ. Kwĩna kũndũ nginya tũrona harambĩ, nginya makanitha-inĩ nĩ mambĩtie gũthiĩ kanitha-inĩ. Kaigua mirioni cigana ciarutwo, mirioni 2, mirioni 1, nginya magana maigana ona. Mbeca nĩ ciambĩtie gũitwo piũ. I've noticed that. But our parents, please, mũtigatwendie. Tũthikĩrĩrie rita rĩrĩ ithuĩ ta millennials na ithuĩ ta Gen Z. Mũgatũria atĩrĩrĩ twanakinya na hau, mwende ithuĩ tũgathiĩ gũthura ũũ. Mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte, nĩ inyuĩ mwatũ-convincaga nĩ tũthure mũndũ fulani na fulani. No rita rĩrĩ, tũthikĩrĩriei, rekei tũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ twenda ũũ na ũyũ, na nĩ tũkũmũhe itũmi citũ. Twanakinya mwaka wa 2027 election, mũgatũria tũgathiĩ gũthura ũũ. Kamau, thiĩ thure ũũ. Njoki, thiĩ thure ũũ. Ndũng'ũ, thiĩ thure ũũ. We Kĩnuthia, thiĩ thure ũũ. We Kĩmani, thiĩ thure ũũ. Mũgatũria ithuĩ
na ithuĩ tukamwerekeria tukamwĩra na mũgatũria itũmi. No mũtikahenio na mũtu, mũtikahenio na mĩkondoro, mũtikahenio na maũndũ marĩa mangĩ, mũtikahenio na harambĩ icio ciambĩtie gũka. Harambĩ icio ndĩrona rĩu ciambĩtie gũka, mũtikahenio, mũgarũre meciria. Icio program ciũkĩte ciamũkĩrei, niĩ ndiuga mũtikamũkĩre, ciamũkĩrei. Mbia cioka ciohei, mĩkondoro yoka mĩohei, mũtu woka oyai. Nĩkĩ kĩngĩ mwareherwo? Indo ciothe mwareherwo oyai. No twanakinya 2027 mũtikana make blunder, mũtikana make blunder, mũtikana tũgũithie inyuĩ aciari aitũ, ndamũthaitha. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ target. I've told you, you are target. Our parents, you are target. Maũndũ marĩa megũka kũmũ-convince namo ithuĩ matingĩtwĩra. Ithuĩ twĩna nyota ya economy njega. We werwo atĩ nĩ ũrendagia iria wega, we ũkona reke njĩke ũrĩa. No ithuĩ twĩna economy njega ĩgetha namo maũndũ mekĩke wega na tũhote gũtindĩka mũtũrĩre ũyũ. No mũhenio aciari aitũ nĩ mũgatũgũithia mũno. Tũkahuana ta atĩrĩrĩ gũtarĩ changes twĩkĩte. Tũgũtũra o harĩa tũrĩ na tũgũtũra ndaka-inĩ ĩno. Please, let's make good choice. Mwaka wa 2027. In fact, let me tell you guys. Andũ aya mũramona andũ aya ona mara support must go ona ti ũru ona hanini. Atongoria aya ndamwe ona ti ũru. In fact, ona mangĩgarũrũka mathi mwena ũyũ ũngĩ nĩ andũ ega. I don't know even what's wrong with them. Ona mangĩona mehera mwena ũcio moke mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũkũmamũkĩra tondũ nĩ atongoria aitũ. But the moment they continue supporting that person, hau nĩho the moment maoka kwambia gũtũkoroga hau naho the moment maoka kwambia gũtũforce to support mũndũ tũtarenda hau naho onao nĩ makainũka. Our parents, mũtikaingĩrio thĩinĩ wa box ĩyo. Ndona mũbango ũrĩa mũbangĩirwo, ndona maũndũ marĩa mareka, and you are target. Tondũ nĩ moĩ inyuĩ no mamũcenjie hakiri na ihenya. No ithuĩ gũtũcenjia hakiri na ithuĩ ta millennials, ithuĩ ta Gen Z nĩ haritũ. No inyuĩ no mũcenjio hakiri na ihenya. Guys, gũkũ nĩ Kwa Iko Podcast. Tirĩrĩ, moni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩyo nĩmo yoma ya ũhoro. Kũu nĩguo tũkanangamũrĩra maũndũ ma politics na tũka-analyze politics ũrĩa cirĩ. Thank you. Ngai mũtino marathime. Guys, it is what it is. God bless you.